kanitha-inĩ wa AIPCA Karudaski kaunti-inĩ ya Nyeri, igongona rĩa kanitha rĩtinathiĩ na mbere ũmũthĩ ona thutha wa arũmĩrĩri a kanitha ũyũ kũroka ta mũtugo nĩ ũndũ wa ngucanio ya mwerekera wa kanitha ũcio. Arũmĩrĩri amwe makĩenda kanitha ũyũ ũkorwo rungu rwa diocese ya Thika, no angĩ makĩregana na wendi wa aruna ao na kwendekithia kanitha ũyũ wĩikare diocese-inĩ ya mũkaro Nyeri. Ona thengia wa arũmĩrĩri aya kuga matirenda mbara, ngucanio ici nĩ ithire na mbere na mũthia wa ũhoro mbara ya mwĩrĩ yatuthũka na arũmĩrĩri amwe mahũrana ngundi na mateke. Nĩ gũkoretwo na ngucanio ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kanitha ĩno kũhingwo na magongona ma kanitha gũtabanio nja ya kanitha ũyũ kwa ihinda rĩa ciumia 3. Gũkĩrĩ ũguo, ũtongoria wa kanitha ũyũ wa gĩbũrũri Supreme Council nĩ marageria kũiguithania arũmĩrĩri aya ũndũ nginya matũmĩte ũmwe wao kanitha-inĩ ũyũ. Rĩu arũmĩrĩri metereire itua rĩa igoti rĩkoniĩ ũtongoria wa kanitha ũyũ na matua ma kanjũ nene ya kanitha ũyũ wa AIPCA, gũkũ arũmĩrĩri amwe makĩendekithia kanitha ũyũ kũhingwo na angĩ kuga methe kĩhonia gĩa gũtũra nĩguo macokererie mĩhang'o ya kanitha o ta mũtugo. Arũmĩrĩri matinenda kwaria na andĩki a mohoro makiuga marĩ na mwĩhoko ngucanio ĩno nĩ gũthira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.